Wapi kelele watu wa Nyeri? Wapi kelele ya Kavagara? Wapi kelele ya Kameme? Twende DJ, twende DJ.
Mũndũ ũrenda Kabagara guoko igũrũ. Inyuothe mũrenda mũtu wa Kabagara. Nake ngavana witũ wa gũkũ Nyĩrĩ, mwarimũ ũyũ nĩ mũici already. Ũkĩona mũndũ araruta mũndũ guoko. Mwarimũ Mũtai wa Kahiga augire ũmũthĩ no nginya atumagarie na Kabagara. Wambinge rĩrĩ yake nĩkuona nginya our deputy president wambinge rĩrĩ ya Rigiji. Rĩu ndigoguo nĩwona njamba ya wĩra ĩtagwo Moses Kuria. Wambinge rĩrĩ ya Moses Kuria. Now wambinge rĩrĩ ya Kabagara. Rĩu ndĩrenda ũrĩa mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre rathimwo. Mwĩre rathimwo. Rauma igũrũ. Haya, rogo. Na tondu tukire guku ni undu wa Kabagara, ira mundu ucio ngi Kabagara, mwire wega Kabagara. Andu aria marokagira Kabagara rucini guoka iguru, hari murata wakwa na niwe utuheaga kirori giki metagwo Betans Driving School. Ni mwendete Betans? Tamaka ona mauga atiriri tutingiuma guku na nio matuheire kirori giki matagomithĩtie andũ aigana. Mũndũ kwenda gũthamithio guoka igũrũ. Ngai inyuothe mwenda gũthoma. Haya, mũndũ wa mbere nĩ Mũkũrinũ. Mũndũ ũrenda driving school Mũkũrinũ. Wendo nĩ mũthomu Mũkũrinũ. Wĩtagwo atĩa? Andũ wĩtagwo Joramu ũkĩra. Joramu kuma rũciũ nĩ Saturday, kuma Monday ũkana ahorehe ID yaku. Rĩu rĩ twahe Mũkũrinũ